kanitha-inĩ wa ATG mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ũndũmwe na mĩcemanio kĩhĩria mũingĩ wa atongoria One Kenya Alliance mahũthĩrire ta kĩharo gĩa gũkirĩra arĩa makoretwo makimahinyĩrĩria manyitane na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩguo kũhũthia thabarĩ yake ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Mũtongoria wa kĩama KNC Musalia Mudavadi arauga matiranyegenyũka na yurage kĩaga gũtirĩ mũndũ kũmatindĩkĩrĩria kũnyita Raila mbaru kĩoneki-inĩ gĩake kĩa upresident hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Chane na porojo ya watu kujaribu kutushurutisha na kusema ni lazima awe hule ama ule. Mĩario ya atongoria ya yũkĩte thutha wa kwĩrĩkana mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arathaganirie mũcemanio ro ũngĩ na atongoria ya kugeria kugarura meciria mao na kumoria mateanĩrie nyota ciao cia gĩturwa kĩa president na handũ-inĩ hake matindĩke Raila Odinga. Leadership comes from the people and the people must decide. Kwa hivyo chukua kura, you are the one to decide who is going to be the leader of this country. Ihinda-inĩ rĩu atongoria ya nĩ mwagĩire kĩene ikinya rĩamwe atongoria kugeria kuhe mũingĩ mwerekera wa ũrĩa makanyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte makihinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri ũheo wĩyathi wa gũcagũra atongoria arĩa makenda. Not a few leaders seated somewhere and imagining that they shall decide who shall be Kenya's leaders. We want this to be determined by the ordinary voter in every part of the 47 counties. Mwena-inĩ wao mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU nĩ moririe mũingĩ ũmanyite mbaru nginyagia mũthia na nĩ meharĩirie gũcokia riri wa ũtonga wa bũrũri. The loss of lack of jobs, unemployment for our youth, the medicine, dawa ya hiyo will be found under the umbrella of OCA. Tunazungumza tukiwa tuna ujuzi. And that way hakutakuwa na haja ya kupeana handout atupatie mama mboga leo akule kesho asahau. Ithabu rĩrĩa rĩtarĩ rĩraingĩrana nĩ rĩa nũ ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno mwaka-inĩ wa 2022 angĩkorwo nĩ ĩgakorwo ĩhandĩte kana mũthia wa ũhoro nĩ mekũrorohia ngoro ciao na gũtearĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũnyitĩrĩra Raila Odinga kĩoneki-inĩ gĩake kĩa president mwaka ũkĩte. Atongoria ya makoretwo mĩhang'o-inĩ mĩingĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ magĩtuĩkania kaunti itiganĩte kwarĩra kĩoneki kĩao.